Matanya ma kugia na kihonia kigie ndũgamano iria ikoretwo ho igie mbeca iria kaunti cibatie ni kwamũkĩra mwaka ũyũ wa kĩmbeca mauma igũrũ mbere ya gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya wuiguano kwambĩrĩria ũmũthĩ o nginya rĩrĩa Senetors 7 magire gwikinyia nao ambunge matinahitha matũkũya mao. We take our time to come here on a matter that we believe is of national importance, only to realize that the other house does not take this matter seriously. But when people who have the singular duty of protecting the interest of counties are not present, Mr. Chair, and it sends a message that tells Kenyans clearly where the problem lies now. Giikaro kia ũmũthĩ gĩkũharĩrĩirio thutha wa gĩikaro kĩngĩ kũhanĩka kiumia gĩthiru na kũrĩa mĩneno yerĩ yagire kũiguana. Senate ĩkĩnyitĩrĩra atĩ kaunti ciheo ciringi bilioni 335 nayo mbunge ĩkiuga atĩ no ciringi bilioni 316 cingĩonekana. Where do we get 6.5 billion deficit? Nĩ kũgĩire na mũthako wa njorotano gũgĩtuĩka atĩ mwena wa Senate nĩ ũrendekithĩtie gĩikaro gĩkĩ gĩtĩrio, no amemba kamĩtĩ no kuma mwena wa mbunge marahinga matũ na gũthing'ĩrĩria atĩ mũtaratara wa gũtĩria mũcemanio ũyũ no nginya ũrũmĩrĩrwo. I even said, Honorable Duale, because I didn't know the chair was available, let's have the meeting on Tuesday. He insisted that we do it tomorrow. The chairman, I am the one who said we must proceed with the meeting as was decided by another meeting. Kamĩtĩ ĩno yaheirwo ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ igoti rĩkaru ĩkorwo yethete kĩhonia kĩa ndũgamano ĩno na gĩkĩ kiuma gĩikaro gĩa kerĩ gũthata. Gũkinyiria rĩu gũtirĩ ikinya ona rĩmwe rĩrĩ rĩratacũkio harĩ gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho, namo mahinda marĩa maheanĩtwo nĩ igoti magathiĩ na mbere na gũkundera, na kũngĩkinya ũũ noguo maũndũ megũthiĩ na mbere na gũtwarithio. Rĩu nĩ gweterera kuona na gũthikĩrĩria nĩ atĩa kũrĩcoka kũhanĩka. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ciikaro-inĩ cia mbunge, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.